Dai gwaitikau. Exactly. No ichiche kuare. Ichika kuroro wega ri. Ikukia. Ichi kuhuka. Ichi ne kuhuka ici. Yes. Ona my friend Rajesh atiriri. Aratuganire na na mwana wa neighbor yake. Akirira. Ke mwana we. Oi mwana ichinde no kwina muhingo iro mahingite matana hingura thukuru agicemania na kimwana by the kibara no ni kurira kiria gacha kirarira kina kindu we miaka eno riu no agikiona kurira kirarira aikirugamia itone agikiui agikiuria niki ndwime ukeria riu na thio misi ni kimugi kuno no mi gitikwe gikuyu agikiuria niki kimwira kuigua ndaigua uru waigua uru niki tondu baba ri noigua ati baba ri wanyita ni anduma kuria tu atumo ona niguthiethiete lakini nimesikia vibaya sana akiurio sasa umesikia vibaya kwa nini ati juu amenituma mimi kwa peke yangu na tulikuwa tunacheza ile itakuwa Nyambura mathakaga PS tulikuwa tunacheza PS leo ile akiruta agituma leo gathi afarafara gikirira Ndo kiarutwo PS ine yes leo barabara ile gathi agikiugaga abu gikiriraga nikei ne oru ndiraigua nasikia vibaya kwani niguo ketekia mwirire ati nasikia vibaya sana kwa nini kwa sababu dadi amenitoa kwa PS akanituma usia kiuria terere kwani mlikuwa na akina nani tulikuwa na ma friends kwaja akimwira ni yao tulikuwa na ma friends wengine akina nani no we tondu ni acagurwo wikari na neithe wa mucagura amwira thie hana kana thie ndukaini getumitwo ndukaini by the way ni ndukaini ndieka ne kanyui kana kiagirite ndanjiria kira kiagirite riu ndanjira atiriri tukiaria horo wa mabiuri crop tondu ni crop ni cora wi hori ogwe kwate riu cora ucio ati kerire neighbors friend ucio wakwa ati nasikia vibaya sana na ngera mwana aigweta uru nginya akarira ri mwana cio ndaigweta uru ni egweta na arathi akiuragia ciuria nyingi muno ciigi ithe ati ithe ri gatagati kandu acio othe ri no ni ona agituma na no ko mwana ucio ni anyitite itagwo controller ira mathakaga nayo no ko ni anyitite controller na mari na mwana kiongi mathakaga kana mwana ungi mathakaga nake na ringi ni hari na angi matekaga atia matathakaga no tari kwaria horo wa mabiu ri itwaria horo wa mabiu ona ciana ciakwa cingiuka gwaku ri no nyite mwana wako utume utigete ciana ciaku aca thima ne gukiria ciari makoma hanogu ugeta mwana wa murataguo kana wale na tebule zerete gwaku agati gwao especially mbuke ko muriganitie na thini ona ni matuma kuraihuo na thoko tauma uja weta mwangi uka gutuma handu ni kindu ndirenda ungirire ati uka gutume hari afara waku agacoka nyumba ni gukiria ciari makihana uguo but do you want to tell me ati no woe mwana ungitiga waku aca no waigua mwana ucio ri arauga ati nasikia vibaya sana ni araigua uru muno ni undu wa ithe kumucagura hari ciana iria ingi marathaka nacio acio nio twi nao ni no aguo nyite nyamu o micine PS ni wakinyeria horo ucio the problem leke kwire maundu macio kana punishment icio twahuthagirirwo ithui nikeraria mecine punishment icio twahuthagirirwo cia ati ni woka tondu riu ati mwana ni arakara ni undu wa nyamu teo umioyo mecine ni mecine kana utuike ndu wa muhura ndukumuhura mecine ni kumuhura mecine uramuhura wake ni tondu ati ni oka ni ararira ati tondu wa gutumwo uramuhura wake tondu riu ukimuria ati ukwendaga nie thie ndige murorania no riu no urania na ciana ciaku uguo aca nyamu ni yao ni wogurite ciana ni ciao you go try and you ukirera criminal nyumba no atiriri nyamu no komudia simple you see there's a way ya kumioya kwamba kumwehereria
angikorwo eno niwe ratuma uthio kiriraga na barani tondu wa gutuika ati arataku ni mokire muthake riu teima riu wago mwike ati omwikarie mwana ore mwire ndenda twarie ta rumeri uguriragio niki no you'll tell him ndaigwa ni uririre ni undu wa gutuma ndagutuma na arataku you ban it. What I'll do now, yes, for the next 1 month, yes, nyamu ino ndukumithaka. What's the difference? Umioe umehingire ugacoka kumucokeria na ndo na criminal with a price no ala criminal still itagitwo nayo. Imagine mwana wangu agithie gugucambia na kou ati ni araigua uru muno tinasikia vibaya sana kwaja statement yo ne njuru muno no menyerera andu ange manyuaga na andu ange ore mwana wangania muthuire andu ange manyuaga na andu ange akati karathetia barozi akaugaga twacemane na mwana wangania na mwana ucio ni athuire ithe taki twacoka akakaja nasikia vibaya sana ati marera gaciana atia mwana gutumwa akarira mwana ucio aratuma arira ni ndacemania na ngona ni ngumukiragia ndakimwira agithie na agikire na agikira ukaigua gati ni mikora mararera mucii riu iyo the most unfortunate thing, yes, let me tell you, gutire mondo wena manyo yoreri wa thiko ici asa gutire asa todo onacio gukiriririo they are becoming bad. Yes, acio kuruterwo kifua they are still becoming worse. Yes, you are getting it. Now ni kuria mundu aige gwake uria oi no hoe ngai muno no nie de saimo mwaburu nie ne komesina Dekira na ndio magire kibiriti na kiria na no megorete tukimemudia demere awe kino wenyu wako wapi hii kitu tunasoma kwa sababu brother yenu alienda kuniaibisha huko kwa barabara leteni moto. Yes, leteni kibiriti isina nyama ya 80,000 atiriri sio rege ikoro kama atiriri na githio mere mathukume magure yao oko komeherie like a punishment at for the next one month. Moti nyamu ne damiga ni damihigira then what you will happen when the pesa siga no nywete johine they tikerete agiriita otiganu wago sira na kujwa niki hena mwana urarunga ndui ogotio go matithie na nyina Yore ke maiga macoke makwagira gitio mathie magucambagia na guku bara umweta mela nyina mohe merigo uyu ajambithitie taki uyu ndemutumire kibiriti athie akiriraga jamu ndirehwo akondera mudio ri mwambe mucoke kwanyu akondera mudio mwambe muthie yes mwana ucio ndakarira ringi aca andu ori kuragia baba ni uratumana tondu ni kwenda kuhingura ngemu ota gucina uriri like you said ni ate gutire mundu wena manyua riu tene muciari aciari tene ni moi watumwo urege ni ugucurio itara urare ukitogererwo ni tacokera ogu ati watumwo ati urege ati wage gutikurega wage guthie euga age guthie kurega wage guthie watumwo wage guthie kana utumwo uthie uikare tondu ni uthira wakora ihike situngite mubira ikihurira barabara na waingira timu wahuragwo ukahurwo oga kuhonokio ndi cucu wanyu na cucu wanyu kuhonokagia nake na kuhura mamu wanyu okorwo ni cucu aria ru athikiriria ri Oranga iganekerwo kiboko agwandie gagambute now that it's becoming crazy even very for tricky. It's becoming something which is very difficult even for asiari aria mekwo nowadays. You even don't know what to do with these kids. Yes, tondu raigwa mwana ni akinyia miaka ni eha gatati ka miaka 10
na miaka 15 acio na matihutekaga acio riu makona nginya account cia TikTok na kiria ucio riu umenye mwana ti mwana wa kunyita kuhura aca ti mwana kunyita nyamo yo yake ati wambe umecine horo wa kuriati na ringi ungika undu tocio uri kuhingira nyumba agaikaraga nyumba atekuma makinya miaka iyo ri wona ni makinya miaka iyo ri nwana ruhiu ria rwitagwo kimara kana njora makona go kinora okamera ru muthenya mari rukaria nyama ruru maroka makareact na undu very different agoka agaikaraga nyumba tu every other time we gutire nyamuyo no amehitha yes no agoikara nyumba ndakuma ndurio ndungika akageria kumwariria ukageria gwika atia. No, the most unfortunate thing, yes, they have had a lot of voices. Iria cie theinie iria cie theinie wao. But also no aguo ikare okimenyaga ati wina responsibility also wita muciari. Yes. Todo ugerekereria mwana ucio twike ati ndio on top of you. Na maundu mambagiririo oro tene. Kuma tene upbringing ni abata muno, the formative stage. Yes. Ni abata muno na kumuonia raini na kumuonia hane waguo ni kugera. Todo acoka kinya miaka iho twike nio ya thimu, ni ambiria ku interact na ciana ingi. Riu uhoro cio kanene hona muno makiria na nikio raigua tocio ne gutumwo ati to ne aisoritwo atagatati ni karata akamba kwiyuria atiriri wa mutuma ni kinyumba no konera kira kona kwe muruti ungi wa wira ndetiguo rege kwe mwanake mwandikite ku akirage kamathabu akona kwe muiretu wa wira agakira koria atiri na ici na ikoragwo cie ngombo cia kwa nie nicio cihuragira nguo igathambiria na igeka maundu maria mangiri responsibility ngikorwo yumite ku kana uhoro wa muthe gutwika ni andu mongikorwo umite ku no no wona maundu ma ongitwika atiri ngiona ni wa monia otene there are things that ati ona muhena muiretu ucio kana ena andu cia wira ni akumura thie wekiona no no wana rudo wa muoni ugaturaga kou athakaga nyamo icio na imwana iria ingi then ungitwika ati no atareta stage egothia kiriraga na ndathia na genuine ni araigua uru tondu undu tocio ndari experience undu tocio ndari atumwo reke tuge oguo ndari akatia ndari atumwo na ni horo na mena miaka 10 mena miaka 15 ati ona agithia high school ndo inginya kwihurira nguo because gwesi adu wale rupio de unisio between 10 to around 16 years asio niyo matarerika na dogemera na niyo kuririkana tene arenge aciari mukiaririo uhoro wegie ciana na kurora ringi ona mwana ta wakahi ni wathia gokerwo ati no wego ringi ukaingira nyumba yake kiubu yake ugathi ukora kana ni tumaundu turi areka ku thiko ici dogemera tondu maundu mothe arekira thimu-ini na laptop-ini thina no umwe tu na thina no koretwo wa thirikari to na thirikari ndithoma kirikaniro ndio ko ala tu ndio haria eritwo ndukanaige kiboko thi aro andikitwo uguo yes na Ngai ni amenyete mundu akiuga kiboko gitikaneke atia gitikanaigwo thi riu thirikari ni aigire kiigwo thi ati ona we muhurira ungihura mwana wako na tiko muhurira ungimuhura thaa ici ni ukumakia mwana waku athie gwicibo cibo anyweta gwatia ndimoi assign fine ne guthie gwicibo na no kona ni amui na wendo mui na ni kanio wabici yake kuri eri ni yes kana ndio mzee wa nyumba 10 na no korwo wendo mui wone mokite na thuria nyumba 10 na kuigire ngigenyo tangeta kwiruta hau yes auge ni uramoire ithano aiga ni uroete ithano ukira kumuraga ona ni uramuikirie ni kura arorire na ndiraguire nja wa kiria wa gate ndiraguire nja wa gate ukakirwo muthuri karete ukaiga ni ona ndikukona ndikoragwo na ithano araikirie rirathie na nja na kwa miaka 12 aguthingete kigenyo Gara kamera ko uti kwao bodo abereria mbeca iria cia gwaka gwake rego kono jara makere hote ndio wa wira maruta ate athambia ngari akariho let me tell you that one
arabia kari akariho ero dio gote mahuti rehe mbia rehe mbeca nderi amuciari ungi wake thiete gwake ngono uguo ngamwira that is a time bomb. It is of course. It is a time bomb. It is of course. Ati atuika mwana waku nioka no amwira uthambie haria kana hura ngari iyo kana thio ndehere kindu hana ati njonaga ndimarihe nigetha ati ndimoni horo wa saving culture. Ati saving culture ni basave no magure kwao akiona akaigua uria mũraigua gakĩte arĩa ethitima. Imagine taru gorete jamanĩtie na mwana ũrĩa waku wa mũndũ gwĩtwo ũrĩa barabara nĩ kũrĩra ararĩra ngamũria nĩkĩ. Yes, kaja nasikia vibaya sana. Ni nini baya? Nasikia vibaya sana kaja akarĩra ni nini hadi nikiaka amenituma. Amekutuma nini? Amenituma wepe. Na sasa makosa ni gani? Kunituma. Nasikia vibaya sana. Hapo to makajoi. Wa muruta thĩinĩ wa kĩrĩa wa ciana iria ingĩ. Tondũ nĩ magũthakaga. Yes. Rĩu nĩkĩo kĩratũma arakara wa moisorate nĩkĩwe. Akakwĩre. Na rĩu and let me tell you one thing. Tondu ciana ici hena maundu meri marora. Maramba makora ona mwena wigi discipline na makora ningi mwena wigi ungai. You are getting it? Yes. Maraga mwena wa discipline na ungai icio ikaga. Whatever you are setting your children for is failure. Yes. Yes. Maundu macio meri maga mwana ucio niaga kindu gitagwo character. Niaga completely. Yes. Kogo wa muset outright for failure. For failure. Na possibility ni ati ni ukamuthika. Mchezo. Yes. Ukamuikio tĩri-inĩ. Koro nginya mundu etikire kuhoera ciana muno no play role yaku. Ta muciari. Akorwo ni mutumia nyina akorwo ni muthuri we ithe. Yes. Na marora haha nona formative stage ino. Hagatagati ati mwana kuma miaka 3 gukogwo nginya miaka 10. Hau niho mamba akurira. Tondu mwana ucio ni arathoma no maundu maria arafindwo na muthini wa brain yake ri ni ma dependence. Yes. Na mwalimu wake ora munene riu ni TV. Yes. Na internet. Na game na internet na ndo. Tondu we ndukionekaga ri. Umaga tene no gacoka utuku. Bathukumire. Coka marihe mathambia ngari. Na mukeve wetagwo mukeve ucio. Uri wa saving. Wa saving. Ati kwenda kumaruta horo wa saving culture. Mahura kiumba kia ngui. Kana mahe ngui irio ukamuriha. To nĩ oge mũno rĩ. Wenda ukamaikaria thĩ tene. Kamera na nyinyi ni kuzaliwa mmezaliwa hapa. Hata mimi sikaagi kwa mama yangu. And listen to me and listen very carefully. Kamera yote. Sinawapeleka kwa shushu. Tunaenda kutembea huko. Hata nyinyi mtaka mkikuja kutembea hapa. Hata nyinyi nataka mkuja kutembea hapa. Na hapa mtu angalia aseme ni nini yake. Ukambenderia ki miguoya wenderia guoya tene but that culture yaku gate mwana ati eka kaundu mucia kariho. No, it is a time bomb. It's a time bomb. Ndari rakiruta ona gukiriria mundu mukuru gitia gukimwitia mbia. Ono rio kisera gwakwa kimwana kiu giakwa ndikire tathi undehere urehe giti kingi haria nyareterera mbeca riu ugamite hau gua kaigua unalipa ngapi kana savings ukajuria savings niki ndinanyite kiuga goko ni tumarihaga ona ni kuya giciko mundu agaikia kanua ni tumarihaga yenda kumonia ciana ciakwa nyenda kumonia horo wa saving culture. Saving culture no karora. Let me tell you. Thono ya ikara gukirora maundu maya.
taru ngora hinda ri ithu twakuraga ri to no gwakiri na ndonga na itonga ri ona na ndiuke ona na kukwanyu no muno ta guku Kiambu ri ungorora ciana iria ciakuriire na ciarerirwo ni maithe mao na kana aciari ao with opulence. Yes. Aciari ao marikia gukua ri umethaga ukamaga na tikuga ati kana ki tondu mambire makinyita indo cia maithe magika ati makiendia migunda ya kahua kamugunda karariha kanyumba karariha tondu they cannot survive. Yes. Matikota hakiri cia itia hingukire kuhota gu survive dai kora matane kuga ati ona gu survive that's the word itia kinyira handu ingihota gu survive. Yes. He is still a dependent ginya hindi yo anyita ni dependent ati ginya ihinda riu ahana oguo ona akurite na akagimara na aciari ake marikitie gukua. The reason why wonaga indo irendio all through aciari marikia gwika ate marikia gukua ni undu wa spirit ya dependence. Tikindu kengi no ngimonia gacira ri no gaikara gokaria no tume ndugu na ciana ciaku tondu tume ndugu na ciana ciaku ni wega gatuma ndugu nacio no riu angituika ati makuona mandi iki ithatu after 3 no makigira mbeca cia thukuru magiraga kirabu like ya thaka mataumaga ngari-inĩ yaku matingireka ucione katiro bara turathakite rwa Kimani rĩthago wĩkanyĩre mũrĩa kwenda kũrora tondũ rĩu nĩ ruo rũcio rwaku gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra atĩ gũkoragwo atĩ na mwana wake angĩhũrĩra thimũ na mwana ũngĩmũnyitĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra atĩ ũngĩhũrĩra thimũ ũguo ona to kuhurira mwana roka gugucerera nake ni ehotire ni mundu wihotete na koguo na ni aroka nginya na twana twake gutire mundu ungithura undu wa muthemba ta ucio ona metungumania mamwe maria mundu etungumanagia ri ndu wa rucio ru ti undu wa we atinda yaku na mutumia ucio waku ni undu wa rucio ru kona andu marakumirira uguo na njira moka na gachukari mugatinda mugatereta no akimae ciugo igiri cia no kamarathimo ukione andu akurathima riu twina mbici tari na andu mangirathimo utire oguo ringi na ringi no wega na ciana icio ni ikirorwo wega tondu angituika mwana ni kuga ati ena ruo runene muno nena miaka 8 ala ucuku bwingi sana no amurakaria muno ndo amuhitiria ni kumutuma ni kuga ati kumohare kiambiriria mwana ucio ni akore ndareretwo ura kwagiriire. Of course ndareretwo ura kwagiriire. Of course maybe kido na kido gitagwo presence ya muciari ikaga muno alafu ni ciana nyingi ni cietikitie ati andu aria mandikitwo micii-ini iyo yao either emwiritu wa wira kana emwana kira wandikitwo ciana nyingi ni cietikitie icio ni ngombo ciao. Yes, they know that back in their mind. Eko igua kare kwerwo gwikuona ri nganieha ngombo ciao nganieha ona ubagenda gwika irithi bari kana hena ngombo ciao ci handu ona no kuria tu ungimanengera iboko niguo ngombo icio ingihota kuruta wira wega mama ule. Asante.